tutikoretwo turi athingu tutikoretwo turi ahoreri no Jehova Ngai ni tondu wa tha ciaku ni utumite mwathani tukorwo turi muoyo rucini rwa muthi kiamukire ugoci wothe Ngai we uturaga muoyo twakuneneihia na twagutia tukiuga guthira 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 niwe mwathani amukire ugoci wothe Ngai we uturaga muoyo ni tuoka gukwambararia muthikiriria wa Kamemeka ukamuingi ni ngwenda tuthii na mbere guthathaia Ngai o haria hothe ungikorwo ni ngwenda uhingure ngoro yaku na meciria na kanua gaku wambiriria guthathaia Ngai rucini rwa muthi ni tondu kiu nikio Ngai arabatara kuma kuri we gutiri na igongona ringi ungihota kurutira Ngai muthenya uyu gutiri na igongona ringi ringiigana ungihota guthii gwitetera nariombere ya mwathani no korwo gwi kindu gigwikurukia hinya wa Ngai muturire-ini witu angikorwo kwina kindu gigwikurukia utugi wa mwathani ni guthathaia Ngai na matutari na itheru ni kwambararia Ngai na kumutugiria thiini wa ritwa ria Jesu ni twagigutia rucini ruru mwathani tugithie kwambiriria ni ndakuhoya mwathani utunyite na guoko gwaku tutongorie ututeithie mwathani ikinya gwa ikinya warie na ngoro citu mwathani ucio natuthikiririe ngoro yake inamite mwathani uramuinamura ucio natuthikiririe murwaru Jehova Ngai ni ndakugoca ni tondu wa utugi waku ni wega mwathani tondu ni ukumuhe wira mweru na maundu maria ugwika muturire-ini wake ucio natuthikiririe kinyite muthia wake na kona Ngai turiganiirwo niwe urakimuririkana Ngai muringire kiama thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwegana mutugi ni ndagutia na ndagucokeria ngatho ni wega mwathani tondu wa muthenya uyu turaurathira ni muthenya wa kirathimo turaurathira ni muthenya wa umithio muthenya uyu tutigutungana na mauru na mitino muthenya uyu tutigutungana na hathara muthenya uyu tutigutungana na mauru no ithe turaratha muthenya uyu ni wa kirathimo njira cia iwega na irathimo ni ikuhingoka mbere itu thiini wa ritwa ria Jesu mibango yothe miuru ya ngoma gutirio no mo kugacira iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nayo miguo yothe ngikorwo erekereirio muturire-ini witu ni uria muru babora utuika wa kumihundura thiini wa ritwa ria Jesu gucingiuka na njira imwe mwathani urocihurunja na njira mugwanja reke irima ciothe ituike cia kuhehenjeka mbere itu gutigakorwo ruthingo na rumwe rukurugama mbere itu rwa gutugiririria tutonye thiini wa kiiraniro giaku ni twagutia Ngai na twakwambararia twarathima bururi witu wa Kenya twahoera president na munini wake na atongoria othe mwathani a bururi uyu nigetha Jehova Ngai matongorie bururi uyu na uhoro wa gugwitigira Jehova Ngai marohingia wendi waku thiini wa muturire uyu witu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu naguo kanitha waku mutheru thiini wa bururi witu na thi yothe ndauhoera urumwe ndahoya revival ndahoya uhoro wa gugwitigira thiini wa nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu uratuma andu aku mwathani matuike a gugwitigira matuike a gugutungatira na manaroho thiini wa ritwa ria Jesu nacio ndungata ciaku mwathani iria irugamaga o muthenya kuruta magongona mwathani tondu wa andu aku kwaria nawe mwathani na gutungata ni ndahoya umekire hinya rucini rwa muthi onao mateithie mwathani nigetha matuike Jehova Ngai agutura muturire wotorania marwirire mbara ciothe na magerio moritu mothe mangikorwo makigerera mwathani ni ndahoya Ngai utuike wa kumahanda na kumarugamia mwathani wi mwega ni tondu ni umoni we wametire na ndagikuhoya Ngai umekire hinya maguru-ini mao utuike wa kumateithia uria mekumbuka mwathani na mathagu ta nderi matikunoga mwathani ni tondu wa wira waku thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni twagutia famiri citu ni twacirathima twahoya urumwe na thayo thiini wa ritwa ria Jesu ni wega Ngai ni undu wa ciana citu na igithie thukuru mwathani ni ugutigitira ciana citu mwathani itirikoragwo miting'o irikoragwo mitwe ni irinyitakire irirutagwo ni mwarimu destiny ya ciana citu mwathani ye moko-ini maku gutire mwana no mokuiwo ni shaitani aingiririo maundu-ini ma thi aingiririo maundu moriu na ndawa cia kurevia ni twakanja mibango ya ngoma iguru ria ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu ciana citu ndathime ciana citu ni igukura cigwitigirite na cituike cia gugutungatira ni wega Ngai wi mwega na wi mwihokeku ritwa ria kuri rogoco turarathima kambuni ya Media Max mwathani na Kameme ni undu wa gwitikira ithenya riri mwathani rikoragwo ho ria guka gukwambararia na gugutiha Jehova Ngai amukire ugoci wothe ni ndamirathima na retie favor thiini wa ritwa ria Jesu amemereki othe mwathani aria marutaga thiini wa studio na riu ndenda kumariria kirathimo ati ona makiarahuka mwathani guka ni tondu wa kwaria na andu ni ndahoya favor ni ndahoya mwathani the clarity of mind ndahoya mwathani umahe umiriru uria murwaru umuhonie uria mwathani wina meririo mothe ngoro-ini yake umuhingirie thiini wa ritwa ria Jesu aria monjoragia na kambuni ino marathime maundu mothe twamaneana hari we mwathani
Torana na idwe mwadhani ginyarira tulere kia tafarire no. Na no tulishoki ya gado na tugenewega. Na dhini wali tole ya Jesu tohoya ona tuatikia. Amen and amen. Hallelujah.
Nisago kunigwa kamembe kwa kamo igeo kile mudanya wakana kana thazdi morimiro gwene na nyanya wa ikomi 2021 agage kugeithia na njira ya mwanya muno. Good morning kuria guthi urathikiriria kameme ni mudanya ogenga yage tuhete nigetha tuke turaniria nawe kiugo kia Ngai tuthi na mbere kuikira na hinya thiini wa rugendo ruru tuthi na mbere kumaniriria tuthi na mbere gutarana na gutethania nigetha tugatigirira ati gutiri no mwe witu utagakinya muci wa matuini. The utmost goal na kirege yodhe idhuodhe tuweli nagiria, kirege yodhe tutanyaga, netu gaturani hamwe na muadhani matuku matale mudhia. Netu ni maudumo, the mali ya tuku gerera dhinu wa muhuru wa aliwa, mali mega kana memoru, nani ugwedo nyite hau, maudumo the dhinu wa muhuru wa aliwa, mali ya tuku shemani ya namo, mega kana memoru, no mali kinya mudhia wa mo, no kulina kidu, kimwe tukire tigara, nani kilwe kirete dhini wa goro yaku, uhoro wa kuitekia Ngai, uhoro wa kuitekia muadhani, no uhoro wa kuthina ajira yodhi, gukiu no kyo kiretuma, uga shemani ya namo kubi, no tule mutulire wa agike no dhini wale tuwale ya Jesu, narushini rwa umuthi diwekana ni wokira we na itanya ati muthenya umwe ni ugaturani hamwe na mwathani kana kioneki kia matuini ni kiariganiire ni tondu hi wagutahu ni maundu mathi ni tondu wagutahu ni indo iria turabatara ihi no gukorwo kioneki gia ugaturania na Jesu ni kiagire tondu ndigwiciria korwo Jesu kaga nigetha tutwarithie ngari korwo Jesu kaga nigetha twake manyumba ndigwiciria ni angitindiria agitigonene wake matuini ati nigetha ukiguku thi tutwarithie ngari na tuike maria mangi acha tondu na aria matamwitikitie no maracitwarithia no maraka no mareka maundu manene ona Jesu atanoka gwakiri na itonga ii na nikore ona itonga nikore muthini ta Lazaro kuguo maundu maya mothe ni makinyaga muthia ona aria mana tonga muno na magakorwo maria nene muno ta mundu ugwitwo muthamaki ugwitwo Solomon muthuri uyu aturire miaka yothe ria aturire no muthenya umwe ni andikire ibuku na kiambiriria ibuku riu na chapter 1 akiuga ati maundu mothe ni tuhu wa tuhu ni tondu thutha wa kurora maundu maria akoretwo namo utonga uria ari naguo atumia aria ni nao igweta riria ari nario ugi uria ari naguo no ni akinyire handu akirierize undu uria tu ugatigara ni uhoro wa gwitigira Ngai na kwenda mwathani no maya mangi no marikinya muthia ni mega na ni megututeithia no ni kie Jesu arauga atiriri kimathie yuthamaki wakwa mbere na mwa maundu maya mangi no mulituika akuongererwo ndiramenya itanya ria kurucinirwo muthi ukirite meririria maku meku ndiwe ni undu uriku ucio uriaririria muno thiini wa ngoro yaku no ni kaba tungiririria mwathani na turiririe kumukenia ni tondu wona twakenia Ngai maundu macio mangi mothe no arituma magacire thiini wa muturire gwitu na rucinirwo muthi Ngai witu akorahura ni tondu ni akwendete na ni anyendete muno ni wendo wa Ngai uria twendete naguo ni wa magegania andu hana wa andu ni wendo utari muthia ndatwendaga ati tondu ni turi undu tweka Ngai ndakwendaga ati tondu hena kindu arehe acha Ngai akwendete o uguo na ti thaa ici akwenda akwendire tene guku niguo kamemeke ukamugiri wihu iciandite wega thaa ikumi na nuthu na ni tugiuka nigetha turanirie nawe ni njitagwo ndungata ya Ngai PK Kamau wa Karitei na thiini wa studio ndikire nyika twina ndungata ya Ngai Bishop Pipi Ngure. Good morning. Good morning. Yes. Mwathani rogocwo. Hallelujah. Na Jesu ni mwathani ni nongoro-ini yakwa. Na nitikite wega na kunjiguira tha. Oh yes. Na nikwenda kwaithia muthikiriria wa wothe wa Kamemeka kamuingi. Haria hothe atuthikiririe mwathani rogocwo muthikiriria. Na uguo ndakwira njitagwo Bishop Pipi Ngure. Jesu ni mwathani ndahunjagia kanitha uria witagwo Hope of Life Family Church Githurai Mwena 45. Good morning Karitei. Good morning to you. Mm. Ira nikurathire ura kurathire. Ira nikurathire mathogothanio. Maundu maraikara uria mataratanyitwo. Na gutiuragio. Gutiuragio. Ino nginya tugagithie tugicemanagia na ihingica. Ndakwira iyundu. Irema na mikuruko. Ungirora bara ya kuma nginya mirure. Kundu thia ugakoraga ngari inyitire wega nikamuikuruko urathie na wanite. Ehe. Rĩu kwanja ta Ngai akorwo ũrathimĩte na gakari karitaritũ ũgakora Ngai ũrĩthiire biũ nĩ thiire na ikũrũka wega ũgakinya handũ ona Ngari ũyũ ĩndenyeri na ya goro ĩgakora bam no nginya ũrũgame na ningĩ wona kamũikũrũko rĩ weterere kamwambato wona no ikũrũkĩrĩra he handũ rĩambatĩrĩra he handũ rĩambata koguo maũndũ maya mothe no nginya mũndũ akĩmeterere tondũ tũrĩ andũ na maũndũ magĩkoraga andũ no ngacoka rĩngĩ ngatho tondũ ndĩna thayũ na mwathani anjĩkĩte wega na kũnjiguĩra tha na ona maũndũ macio mothe marakĩrĩ kuoĩrwo rũcinĩ finally tũrambĩrĩria conference itũ ya kanitha witũ wa Hope of Life ĩrathiĩ na mbere rĩu
Oh, irabagira. Irabagira. Okay, okay. Kwa na kule na maudu masio mothe. Tulabiria conference. Irabiria iratha inyero shine. Okay. Na irathi kinya Hawaii-ini turachokaga igatho ndugata cia Ngai iria ciukite ku kanitha-ini twina mutukati witagwo Don Wemba. Don Wemba umite bururi wa America. Twina Rahab umite UK. Twina Apostle JP Gathenya. Na mujuki murata waku muno muno witagwo Reverend Anthony Gumo. Kuma kurea Mwea. Na Ngai ni aturathimite muno na andu ni maretikira kumira muno na ona umuthi tukorwo kuria kanitha-ini wa Hope of Life Family Church tugacokarika ngatho na ni undu wa maundu maria Ngai atwikiire kanitha itu itumite kunene muno itumite kunene muno kuma last year mwaka riu ni hindi urathii guthira maundu makorwo me maritu andu mahumbirwo kanua andu methamba moko methamba methamba andu mehingira manyumba gutirathio kanitha gubiacara ciagwa I thank God tondu maundu mothe mekikite kwa wega kuria andu aria metikitie kuo nikio tuthondekete conference io tucokereire ngatho ni undu wa kuria Ngai aratutire karikaritei andu marakuire aingi muno tungimatara arata tui tungimatara na maritwa mao na Ngai amahurukie no reke ngwire karitei ithuĩ tutigarite it's by the grace of God ni hinya wa Ngai uhuthikite tiga ni Ngai karitei ona muthi tukiokira karitei ona muthi tungiri na tungiri kundu tondu ri karitei ni athikitwe hete Ngai tondu kwina andu athaka muno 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 twathikire andu athaka airitu athaka atumia athaka imwana iria ciitagwo ciitagwo atiria ndaihu Tall, dark, and handsome. Yes. Meko Marima. Nama. Itoga. Itoga. Nene mono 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 mono. Tibesa te matari ate ona magetirio. Yes. Magia rutire nigetha makite ithie mioyo ya. Nigetha metithie mili yao. Kana miturire yao ikiagirire. Kana magiture. No Ngai arogocoka ritei tondu ithuĩ tũrĩ muoyo ithuĩ twĩ matigari nĩ ithuĩ Ngai aratigaririe na Ngai aratũtigaririe ena gĩtũmi kĩiganu na nĩ ndĩrona kwĩna change nene mũno tondũ andũ nĩ marendire Ngai mũno gũkĩra ũrĩa maramwendete tondũ mbere-inĩ ndĩronaga kwĩna andũ mena itherũ marona Ngai tatangĩ manina no rĩu nĩ maronire atĩ tigarĩu korona Ngai no ahinge maitho ũguo akĩhingũra akorwo hatarĩ mũndũ na Bible ĩkiugaga atĩ mĩhũmũ ya Jehova ĩgĩtũhũmũkĩra tũtingĩgĩkorwo ho orona ndagĩkorwo na ĩmwe na mũini wa rĩu mbakinĩ akiuga atĩrĩrĩ irio ciakwa iria ndĩaga maĩ makwa marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga rĩu akoragia atĩrĩrĩ ingĩgũcokeria ngatho na kĩ tiga ngwendire na ngũiguage gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkĩhota kuga no ngwendagire Mwathani ona ngũiguage koguo ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na ũrĩa Ngai atwĩkĩire karitĩi mũndũ areciria ũhoro ũcio Ngaigua gũturia andũ ũkarĩrĩra Ngai ũkamwĩra Ngai ona kwĩra maũndũ macio mothe nĩ ũranjiguĩrĩire tha ona kwĩna mbara ĩyo yothe nĩ ũranjiguĩrĩire tha ndĩo muoyo gũtikĩagĩte challenges karitĩi andũ makorwo mena moritũ mũtũrĩre ũkaritũha biacara ikaritũha but I thank God tondu turi okwera no turathi na mbere na ndiretikia Mwathani ati gutanathie muno maundu ni megucenjia so turacokeria Ngai ngatho in advance kwa karita iyo nawe karibu sana na mucemanio ucio urambiriria ira ugakinya Sunday o muthenya o muthenya o muthenya kuma thainya ruciini kinya hwaiini o kuria Hope of Life Family Church Githurai 45 na Friday tugakorwo na kesha nene muno Friday kigoco kinene karite kũu kanitha-inĩ gwitũ kĩungakorwo kuo na akĩra Phyllis Mbuthia karite ĩyo nawe nĩ ndamenya nĩ wĩharĩirie mũno akĩra Rose wa Father akĩna Cibisa tũgakorwo hau kĩgoco-inĩ kĩu tũkĩgoca watheru na nĩ ndĩretĩkia Mwathani maũndũ mothe nĩ makagĩrĩra tũgacokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ aharĩrĩirie metha na agatũharĩrĩria mũgate fresh thomaga kiugo-inĩ kĩa Ngai ngona atĩ mũgate wacenjagio harĩa kĩgongona-inĩ o mũthenya mũgate mwerũ o mũthenya koguo Ngai ti Ngai wa kũhe andũ atĩ irio ng'andu irio cia ira kĩ ũraigua thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia kiugo kĩrauga atĩ behold I am doing a new thing ti ũndũ mũkũrũ ũkahakwo rangi nĩ ũndũ mwerũ na nĩ gũkunũka ndũgakorwo atĩ na kĩeha ndũkone ona ndũgakorwo ũgĩtanga tondũ ũndũ ũyũ mwerũ tiwe ũratũma ũhanĩke nĩ Ngai koguo Ngai arogĩtuĩka wa gũgwĩkĩra ũndũ mwerũ we ũratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ we warahũkĩte we wĩ ngari-inĩ
Derevashi yo the shia matatu yiru mana ikuru na kulia kogi adwa Molo Line 2NK. Alema umete na kulia Muranga Supreme adwa kulia Kumafu NT. Garishi ya kulia mwena wa Meru. Daka ya mwena adhime mwena derevashi ito. Badhi shia gedurai. Here 45, here 44, shia dadora, shia kulia kogi, rogai. Thank you mwena derevashi ito nitodo wabudhula kakememe. Na kuleana kahidaliri. Nigeza do madhiyage makiigua kakiugo kia gai netodo. Wete kio ukaga na odoa kuigua na kuigua kiugo kia gai. Na kogoro shini romode. Nekulina wete kio nabatina. Gote kumakani ya maudu maleo ragiri rato. Kwa roto wali uhoro wafara. Noko nehedu wetu bampu ine. Noko nehedu wekari maine. Doga make mono nanduka mene fare yo. Netodo topoto hultu unoto uudhira. Kamu titu ine ka unoge ya uudhira. Na karimaka unoge ya uke nyamudhia wei kuro kia rigi. Kogo vega nogo kilele liya tigo shoka na dhuda. Yes. Dulu hidup juga terus tahu nak korak kalimah, digo di nampak, digo di nampak, kalimah kau dekat, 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 Kuwa dere teki ate omoze kwe na mado megoshe jia kwe na mado kila emoro waru na kugetuka e wakolwa mohono kwe mado kila ena zina na kugetuka omoze mazina makema wakolwa masovito ni gai kwe na mado kila eregeri ate kwe na dume wakago wake kwe kamauru kana kumotaha na kugekinyi ahuaini gai wakolwa masovite mazina masho omoze in the name of Jesus na yuto yokete gai munene gai wiguwa gambahoya gai wetika gashena shiake gai wiguwa gahibiare to na ndiye atura amuri da gaine iguaga na direct kia mwathani ate kwe mudu okira emotional kumuno no ugetuka waini maudu mayo kora machenjetie toro gutira batarania mithenya miingi ngai arige kiama kora batarania tu odeka nini ngai aguthondekere maudu makumothe na ndiye atikia mwathani ate kwe maudu me mwathani ekomeka in the name of Jesus jira gadu atirikalite mudu gwetu mudu gwetu Yusufu ri okiria rushini rumwe emufugo na akiria iyo cia fugo agiti ararite mufugo akiria iyo cia fugo cia breakfast ane na agwa cia fugo no hwaini gugituka maundu mothe ni machenjetie koguo gwiria atiriri muthenyo mwe no ukietu ngai agucenjerie maundu maku mothe na muturira waku ucenjie in the name of Jesus na agwire kwina ngai munene ura wiguaga mahoya. Oh yes. Kabisa na gaibi tu ni muhoke kuthengi mwono mwono weto makube. Makube ni arahu kakatene mwono. Juhi kaa ni kuruga? Ni kuruga duwe isafashi siro kakibuwe tene. Isafashi sieda tene iti kome. Bwana makube thengi mwono na mwalimu ugeo fulbitha na jihara ya haku hiha kanitha wanyu. Lili Academy. Ah, Lili Academy. Eta mwaticha Ndegwa. Wow, mwalimu Ndegwa. Mwalimu Ndegwa na ukilidhia limu othe. Na toka kishoki ya gado. And naga kiuga gani atu yetebega gaiyaga yetumenyele kataka tini kamuri moshio wa COVID tiodo rare muhudu muno nani rare hile tuirute natumenyati nanda gikani ni tuto koroto tareo na gai ida makagiwa tini kiridi gai hidere gai yani ni nde hidere anuhul adamu na tare idero adamu na tare jokes na makagiwa Bado mabuga tiri, gaida geba mudo na soki ya musine, kana kato soki ya munine, maudu maya ni maudu. Atuwa yodhe, atuwa yodhe gaya mobe, soki yoki ya manine. Iii, kaya kaya tani fatanao. Ya goyle, wea tura uga gati gaya nobe adu na daka manine, no gaya kikorone here nite jira yawe kwa kako lino, wage kumiru miri gari. Lugu, ugi kiulia wo. Todo gani ya mahete jela kamera mudo kuigira da vina li dage kate. Makirega kuigira dinu wa da vina yo. Matiguire. Matiguire. Na nduwa getura mara geria mahuja geria. Nimono na heki duarazo. Deka batirama ya kidoe kikea kaone kate ya. No wa kamera ate kuina muyuro roka. Kuina loiro nene roka. Mudo ni edhale na beriri ya kuhonoki ya motolea wake. Yes. No matika na kuigua. Tiguire. No leke gwile kalitei. Adoleu ni mbana beriri ya kumanyate. Gaino wa manine. Ye. Gaino wa manine. No tiria bere na tiria keri. Okay. Ye. Tiria bere tiria keri. Gaino wa manine. Yes. Na gayatiru wa leo gai. Ye. Niwe hede matuga gati. Kandete toko gati. Ate.
Ati ngai kwira ndu aremirwo ni aremirwo ni kwigoca no maundu maya mangi mothe ni ahotire reke ngwire ngai arikuo kiambiriria gitanambiriria ona gutari mundu kiambiriria gitanambiriria riria gutari mundu ngimuinira kana kariti ndu akiigua ati ngai ena handu akoretwo na kieha ati andu amatinaina wega wiki ino in fact ona kiria ekire ona kinene ona hatari andu Kuna kitu ndeka muraika ari muthaka muno etawo Lucifer. Tondu ngai agiibatara badi. Praise and worship team. Ole kama nje ndeka badi ya kameme. Yes. Ngai agiibatara badi ya kenda na batara mudu. Na batara mudu. Ubu ndeka mweki atuhe ni privilege. Na tu tumuinagira ni tondu witu ithuene. Ona kumuthathaye ni tondu witu ithuene. Nima niguo. Nigetha hindi atwa muthathaye agoka gaikara kigoco ni kiandu ake. Na riria atwa muinira nyimbo agoka gaikarania na ithu. Kugu ni kuga ati ngai we mwene ni ngai na aturaga ni ngai na ikuo kiambiriria gitana ambiriria. Oro hari akiambiriria ona Bible itana andikuo ngai uyu ari kuo. Ona mundu atari obwo. Ngai aturaga ari okuo ona gutari kuambiriria. Tondu rwa wabagia kiambiriria. Na niwe uwe mwisho. Kuu ni kuga ati ngai uyu ri ni ngai munene uyu atiriri. Mundu wa guku thiri ahana ta ki. Ahana ta uria mubi wa nyungu. Obaga nyungu yake. Ati akinya handu ona ndiraingira uria wothe arenda ri. Akamenyita akamikumbania ringi. Agathondeka kindu kingi. Kuu ngai no akunyite aguthukanie. Acoke athondeke kindu kingi kiega iguru ria. Na hindi ora kubanio ti undu muhuthu ndere no gukihinya nguo na gukiteme nguo nigetha uthondekwo utuike wi muthaka koguo the result the last outcome uri uri hana thutha ucio gutiri uri menya ruo uri ugereire gutiri ukimenya ruo uri ugereire na Jesu akira Petro atiriri Petro iguru ria ihiga riri ni ngaka kanitha ni yes ti mundu oririe ona ndahoire Petro rutha amwirire iguru ria ihiga riri ni ngaga kanitha na mithingi yakwa ngoma ndikawenyenyia uguo ni kuga ngai akirira Petro ati iguru riaku ni ngwaka mwako uguo ni kuga atiriri ngai no wake mwako iguru ria muturire waku ngai no athondeke kiria arenda kuma thiini waku na ngirikana Petro ri ritwa riake riri etagwo mbere ri etagwo Simon na Simon ni kuga mundu uhurutagwo ni ruhuho athiä kå rä a rå huo rå renda kana agatwarwo nä rå huo kå rä a rå rathiä no Jesu akä må cenjia akä mwä ta Petro akä mwä ta Vita Vita nä kuga ihiga kuo ti må ndå å ngä inainio agä kiuga igå rå rä a ihiga rärä nä ngaka kanitha na mä thingi yakwa ngoma ndä kawenyenyia å guo nä kuga atä rä rä ngai no wake mwako igå rå rä a må tå rä re waku na nä wega rå cio no må rutwä re mwathani atä rä mwathani aka mwako å rä a å renda igå rå rä a må tå rä re wakwa comora kä rä a å renda no å comore må ndå må tongu no å comore må ndå wä tigä rä te ngai no å comore ndungata kuma kå rä niä tondå we no wake mwako na we må thikä rä ria wa kameme rä we no we å gwä cagå rä ra å kwenda wa gwake mwako kana nä Jesu ä kana nä caitani tondå caitani nake nä agakatå mä ako twake na agakatå mä ako twake kå rä andå agakana mwako å karä ka agatå thondeka agatå thondeka agamå beregenya agaikara å rä a arenda na nä kä o må ndå wä tagwo kä hä koiga atä rä rä ndereba nä igä rä ngai na ngoma kå rarigana nä ndereba ä rä kå steringinä kå u nä kuo ngari ä kå rora Anyway, ngai witå nä mwhoke gu nä tågå korwo tå gä cokä rä ria na kiugo kä a ngai na Bishop Pingure gå kå nä guo kameme kau ka må ingä thaa ikũmi rä u ä rå gamä te na ndagä ka 46 Ya va con la bañona.
Na ndio nero boro leko gilirika na rona huga tene unyade kire hali ya dhini wa Facebook ya PK Karitei Original kana kame MFM official. Agakuroi na ruwebo genda tukoro tukithaka kana tukihuti ya rona huga pere. Ruweboro huga tene na huga guo, ruwebo iguwa gogo na huga tene ruwebo taruru.
ta kara jawa digital mati giri mati menya amudu ita ko Nancy Toromenu. Is it BT Thursday? Tukoro tukigo dhakira ya aruwa TBT kanaro iboro wa naharu kafere nyadikira kukirira 20014 na at the same time no nyadikira kukirira dhini wa PK Karite original kanakame MFM official na gainego dhinabele gukurathima. Thank you so much Sarafina Kinyaji unyo doa kwara hukarushine tene nidhuwa kuhine waka mashari ya sante sana Bishop Gashengo. Thank you so very much na nejoe no togo shamani ya hidaritari kunene na nekulina modogo ito Sarafina Kinyaji ya najira I lost my uncle Emmanuel Joroge Ruruguwa kana fafa wako munini karajawa mukora idewa Dr. Kifigo othe niaga todu nothe maadhi kwa mudhine wa arushu kugo ishu ni pole kugira Sarafina Kenya jui pole ni sana na dothe mage tigeto ni edo ao gajaroke maliri kana please God Karite ni kumbuke kwa maombi leo ni judgment ya kesi yangu may God rule it in justice amen Florence Florence shiro shiradi igotine gai wito ni gai wa kihoto kugikinya hihi kihoto ni mati ni kuigiriru kana maudu mashiu mage kika na okaga kihoto gai yorotu yuka wako kwe kihoto mudanya wa umudhira na tuko kuhoera na bicho mkoti nudu kora wako kia mudu stress ta shira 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 mudu wa shira gia okari kwa oga kumare ilu wa mono wadare ushiro kwa kwa wati ni mistake ni tuguwa wikite Nego kuruhaniyo. Nego kuruhaniyo. Noge kora jika nda kuruhaniyo muda nyomwe. Age nyito. Ito wala kule Kilimani police station. Nae, nantino muda nyomwa afro hidi kugege ikara zero hidi kuyatu. Hei. Naleu, kikiruto uko umande, gito wala kefira kore ya locals. Ehe. Naa, wako kuruhaniyo uko kona teka shira kekawa na uko. Nilo doye kete. Nwane wakuruhaniyo. Igo tine, kikitama melo kireka. Gekiru hoya, gekiheo kashibire, kirema Gekura industrialia No Gekura kule romande industrialia Nagikaragae Na Gethoma maudoma igemono Gebrelia guatanero Gedagai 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 Ukemusaria Kwanza liwa igua Waiku ule malari yale ukuru mande yale uleogi yale uleogi. Wewe, kuja hivyo venye unakuja. Mariamu alikuja hivyo unakuja. Matukarezio kijanare mora ganite. Na kuhu, shira tokura kwa uwe mwega. Na mulimu. Na hito yile shia ya mwodo kia. Na uleke kwenye niki. Kafasira ukira mulimu. Ngeo kira kafasira ukira mulimu. Kafasira kwa uwe mwono. Ita akuta ita. Ukira niki ukona madina mamwele. Minyopa. Rami ya kukukula wadhi. Very true. Niwe jela weo hako ulo huko. Jela weo hako huko. No, leo kio na uonea doa. Nyo noko maliku unagira kalima. Kani? Kafakua nilo kalima kanini. Ukira kwa woki ya tere na tene. Mare uo. So with angle kalitei. Ini uo ni uo. Na jesu nage kita kona shito wega. Ngei utu nimo. Na tenete kia umudhi kwe na modu mwadha ni ewe kameru. Very true. Na nikuwe na tetuwa lihoro wa hinya wa dhakamea jesu. Yes. Todo dhakameo na ya tokuulide. Ini uo. Ege tohonokia. Na yetu igu iratha. Yes. Na nakame wa ya jeso ida mudo ame gweta. Maudu manana ni mahanika. Nikuli maudu maiki mudo mudo gweta. Na nikuli nituli holo wa the name of Jesus. Tuka gweta nitu wa ya jeso. Nitu gweta ga maudu maiki mudo. Nokuwe nodugi wakolo mudo. Hidhone ne mudo ele hiritu adu. About the blood of Jesus. Yes. Dhakame ya jeso. Dhakame na ugime kweta. Saitani iguaga uhoro wa dhakame ya kaina ina muno. Ona dhai isu igotua kweta uhoro wa hinya wa dhakame. Ni abili ya kwa ina abili ya kutukani huu. Todu dhakame ya jeso baibu kukati. Ni alagi ya maudu mega. Ukirele ya hafiri. Na dhakame ya jeso ulito ni alagi ya wegari. Turete kia te dhakame ni alagi ya. Na wona ya alagi ya maudu magashajia. Todu leke kwele. Dhakame yo ndedho ni alagi ya li. Ya alagi ya maudu manene. Yes. Todo ya hafiri ya alili ege kaya. Todo netuwa na gata dhakame ne kaya ga. Ete ili ne kuwaja. Ete ili ne. Eka ugele liya. Eka olia gare heli yole. Ye neguwa. E hafiri ni alilaga muno. Na ya alilaga ila gai. Kwa dhakame ne ilaga. Yes. O dhakame yoro yode kalite. Ne ilaga. No le ili. E hafiri ugwa ya alilaga li. No ugwa kinya ya alagia. Todo ya alilaga iki alagia. Ok. No ya jeso le. Ya jeso ni kuwalia ya alagia maudu mega. Todo ili ya lali horo wakule hiliyo.
area rari ohoro wa kuria niki giatumire guthiugo niki giatumire jitwa thakame maundu macio mothe thakame ni aragia no ya Jesu ni aragia maundu mega na maundu meno hotani ku umuthi tukona kwari ohoro wa thakame ya Jesu na ndirami amuthikiria wothe uria wa bari kwihariria ni aramenya ati tonya riu ndeto ingi injega muno ndeto ina muoyo na ndeto ingi igituma mundu akiyukie makinya muturaini wake na mundu ucio acenjie in the name of Jesus. Oh yes. Na thakame ya Jesu ina hinya na tokolie maundu mega nirathiria ginya mehia. Yes. Yatihia wothe. Yes. Na ngutho makamuhari kamwe. Yes. Thiini ucikuritagwa Hibirania kenda muhari wa 2022 irauga atiriri ona atiriri kuringana na watho hakuhi indo ciothe itheragio na thakame na gutari gwitwo gwa thakame ri gutingiohanirwo mehia ati indo ciothe itheragio na thakame hei ndi mwe karitu twathiite kundu guthoni-ini na twarikia kugurana na gutwara indo ciothe iria ciatwaragwo kuu na maundu mothe makihitukio na tukirwo nitukuheo hiki kindu kia mwico kiria twerirwo tugwika tukirwo ati inyu athuri ona okorwo mwina tai kana mutherete atia no nginya muthinje mburi guku no nginya muthinje ngimoria andu a mwathani mutireke tutige mburi ino mumirie magitura ihi kiria gukugwikagwo no nginya utige wathinja mburi thakame itike nigetha twitikie mwiritu witu ni athie na uhoro wa thakame no ni aitika guko gwitu na niguo twekire tukiiga riu magoti thi tukiambiria guthinja turakarite muno tondu twara twaherithio muno twariga niki andu maratwe matunyararira ki ka ni mbeca tutakiuma no andu magitura ti mbia ni thakame itike ngiambiria kumenya undu umwe thakame no aitika ni kwagia na agreement gatagati-ini ka mwiritu uyu na mwanake uyu ni covenant ni covenant ni hagia nodo ni hagia na kiundu ndugia kunyitithania arikio wonaga andu amwe mageragia gutigana makaremwo ni undu he thakame yaitikie okay na ni njiraga mundu atiriri ni wega kwiuria kiuria ona haria wothe urathi gucera ukoria kana ni wathi wathi njamburi ri wathi wa mithinja niki thakame yo yaitika ni gitumi kiriku okay ni wikwira andu mathinja thinjaga o wacererwo ni ageni ukamathinjira o wacererwo ni ageni ukamathinjira no ni wega kwiuria thakame no ri ina gitumi kiriku kana meaning yayo ri ni iriku okay ku ni wega mundu kwiuria ciuria ta icio tondu thakame ni irehaga ngwatanĩro thakame ni irehaga agreement thakame ni irehaga covenant mundu akemenyerera muno gwika maundu tondu kwina kinya andu mete mengaga na andu makahutithania twara uyu agatinia kara gake na ugake makanyitithania makagia na kirikaniro okay ni tuonaga kinya kwina andu makona tattoos Yeah. Mm. Kona tattoos. Mm. Thakame yaitikire yaitikire niki to thakame yothe igiitika ni hari na reason ya thakame guitika na Biblia yatwira ati indo ciothe citheragio na thakame na hatari haguo tutari guitikiwa thakame ni gutiri kurekerwo kwa mehia na nikio Kristo onire ari wega tondu kana Ngai akĩra arĩ wega arute mũrũwe nĩgetha oke akue arutwo arĩ igongona nĩgetha aitwo thakame arĩyo ĩgũtũgĩa na ĩgũtũhe agreement kana wũiguano na Ngai rĩtwa rĩake rĩrogoocwo mũno koguo nĩ tũkuona maũndũ macio mothe karitĩ-inĩ na tũkwenda tũthome thĩinĩ wa Exodus na nĩgetha tũhote gũthiĩ wega Exodus chapter number 12 Exodus 12 na tũgũthoma kamũhari ka ikũmi na igĩrĩ na ngene tũrathima Bible yuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio nĩ ngagera bũrũri wa Misiri njũrage marigithathi mothe ma bũrũri ũcio wa Misiri na andũ ona ũhiũ nacio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacinyararithia niĩ nĩ niĩ Jehova nayo thakame ĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba ĩrĩa mũikarĩte na rĩrĩ ndona thakame ĩyo nĩ ngamwagarara na mũtikahũrwo na ihũra rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri mwathani rogoocwo amen rĩrĩa ngai onire kana ngai onire nĩ kwaritũha mũno na mũndũ ũgwĩtwo Firaũni nĩ aumia ngoro yake mũno rĩrĩa onire nĩ aramwarĩria na ndaranyita maũndũ maya ũrĩa marathiĩ-rĩ na nyonaga atĩrĩrĩ ngai omĩtie ngoro ya Firaũni ena gĩtũmi kĩiganu
No githoma mareka mugaga atiri ngai omite ngoro ya Firauni nigetha ciama cithi na mbere kuongerereka. Okay. Ngoro yake ni nyumu. Musa mwira rekereria andu a ngai mathie mathima kamutugatire. Mundu gwito Firauni akauga ii andu aya matigathie andu areke matungate. Na kwanja Bible ikauga atiriri Firauni akinyite andu akwaria niki kiratuma muge mathima gatungate werwini na no mathie na macoke guku muragiria andu marute wira niki muragiria andu mathukume niki muragutaria andu niki muragutaria magigithie na macoke kana marathima andu magoka Friday niki muragatuma mathumbure tondu na meguku ri no matungate mario guku no Musa akamwira ihi uria ngai arietie lekereria andu akwa mathie makandungatire kuria weru na mandutagire magongona Firauni nigagikinya andu akiuga atiriri no ngimarekereriei no matigathie kunene mathie haru ndiramona ati kungikinya hindi heka wira ndirenda maruteri kahinahi andu a no marute uguo ni kuga atiriri maundu maya merika nitu imanyite kana me matatu undu wa mbere ni atiriri mundu gwito Firauni arauga andu aya ni matungate mari o guku okay yes na giki nikio kiratuma andu a ngai magwe na andu a ngai macoke na thutha tondu shaitani ndarenda makure shaitani ndarenda maume no message ya ngai ni no rekereria andu akwa mathi makandungatire haleluya na matigakorwo mego ku Egypt matikandungatire me Egypt umuthi kuthomaga ibuku ritagwo Leviticus chapter 26 verse 13 ikugaga atiriri ati ndamurutire Misiri nigetha ndimukure ukombo-ini na ndimuthengariri na ukombo wa Egypt na nigetha ndume ciongo cianyu cihande okay ngai arauga atiri ndatumire mume ku Egypt nigetha ndimukure ukombo-ini mutige gutuika ngombo koguo hari na purpose ya ngai nigetha akure mundu kana mundu uyu wa Isiraeli nigetha oime kuria Egypt ati nigetha atige gutuika ngombo ngai arenda gugukura utige gutuika ngombo kiu nigo gitumi kia ngai gugukura na nä kä rauga rekereria andå akwa mathiä makandungatire nake Firauni rauga atirä rähä nä marutage wä ra å gå kå ä na mahoyagä re ngai å cio wanyu oro å gå kå å guo nä kuga atä rä rä kwä na andå caitani atarenda kå rekereria ndarenda mathiä aramera atä nä mahunjiei no mahunjagä rie oro å gå kå atakä rä o nginya mahonoke kuhujia tu okuhujia kirio bible magike menya mihari itano yini na magaguthaijiri yes okay ni mahujie mari oguku ugakoraga mutungatiri ni muhujia no ayuritie mirakanua ni muriu okay ena tumia tatada to ni tondu mundu uyu ri anyititwo Firauni augite ndeguthie ni atungate ari oguku na arä korwo kwä må ndå må gå thikä ria ndå mä rä ri ä no atä ngai arauga ti å tungate wä Egypt arauga rekereria andå akwa mathiä makandungatire nä kä rona kwä na mathä na maingä må no thä inä wa å honokio-inä å gakora kanitha-inä twä na kristiano nä a kristiano na angä mokire gå cera na matiä mwathani no rä rä andå aya 40% no metigä rä te ngai nguo tondå mau ma ibanda maå ndå marä a megå coka mathi meke nä maå ndå matangä twarana na kiugo kä a ngai nä maå ndå marä a ngai atangä enda ndä rathomire baibå kinya ndä raigua kinya å horo wa må cene ngai nä ararega må no nä athå ire må no kwanja kinya rå mena ararå rega må no ona ningä kinya gå koroka ndä rathomire ndaigua kinya gå koroka thä inä wa aroma aroma ä mwe nä gå korokera irio kona må ndå ararä irio tarathama wonagä atä rä rä imwe cikanua na no arenda ici cithani nä rä cithani anyite na moko merä å guo nä å rä wathiä kå rå ma ngima nä å gekora kumbä wä na ngä no å gathiä å karå ve ngä na nä kå rene na wä na ngä haå kå nä kå gwä tå gå gå koroka to nginya nä å raira kä rä a wä na kä o gå korokera nginya power gå korokera kinya power må ndå ndä raigania nä arahota nä må tongu må no ena å tonga må ingä må no no nä araigua thä na kaboti må ndå å ngä enako na hau
Nake mudu wetwa filano ya ugati ni madu gatere mari oguko agicoka agikorora edi engi akiuga atiriri ona no mathie na matigathie kunene undu ingi mafatara no ndimoe ah ni mathima tugatire ngai no matigathie kunene niguo riu kwa fatara taringi kundu kuria ndo gucongwo ndatha ni nakora magetu magetu we matigathie kunene yes kwina ndu ngeke kure karite Saitani eho tolete. Mm-hmm. Adore ona mathi. Mm-mm. No wakwa. Yarayu. Yarayu. Ii. Ii. Niki ona mudo kuga atiriri. Goma siya kwa siki ukira. Toitiri harayu. Ii. Ii. Ogena kumanya nire ke goire. Nidi idaru. Nidi idaru. Ii. Nukona wala na tutu uziri ya tunu. Ii. Niki. Nukona wala na kanida. Oko uroka. Goma siya kwa siki hiti si ukira hanini. Ii. Jadi orang nak kau tu, dah ikut cuci gitu tu. Orang pun ada tu ni mereka tuli aku. Ini, bawa muagi. Bawa muagi ni dojoi. Banyak ni tu tu kau. Dojoi. Banyak lah tu nak drama. Naya kau nak rugi aku. Si drama. Aku esok juga jadi tu rugi orang hiu. Tadu ayah hari. Ni hari yang mana kerai dia? Yes. No matire kunene matire haraihu magivatarania no magire aha ee saitani yakivatara adwa kurwa agivatara adwa kurwa matire kunene agivatara mudu akwaria juku matire kunene nina ingerero wakimani yako kimu kiugo wakimani yakire hau matire ona saitani ondrafita go eh kayo nini okayo mutumio no yorato goragia mahoya ira Kau ikut dia, ayi ayi, ayi. Orang orang radio maga. Ii. Tuh dah dia tekunene. No gayu dia leh dan dia teriri. Alam alam kerja dia doa mati. Oh Musa kira mudo itu firaun ni. Oh kalau ada nego dia malah mati. Neke mati piu. Namati kana sok ke guku. Oh yes. Kau sih dulu mufa gawa gay. Gay leh dia doa kalau tu kuma kuwa goma. Tu mena meri itu. Tu tu mena tu tiga tiga kido, tiga tiga kini mahugo, tu tiga tiga kini aku orang nak kamu, tu tiga tiga kini kefugo. Egypt. Yes. Fume na tuliganirwa ni Egypt. Niguo. Na ndore metikirire kuma. Okay? Yes. Toro kwina ginao moimire Egypt. Mhm. No Egypt ituraga thini wao. Rio meshire ni. Rio meshire ni. Mhm. Okay? Mm-hmm. Ani kora igwa mathi ni marauga atiriri. Misri twariaga wega marenge. One. Misri twariaga wega itunguru. Ee. Misri twikaraga wega waturehire wera ni tukwire guo niki. Mahego manyamu mataramenya ni matu. Ee. Mana? Mana? Lui kini taki. Ah. Kafamalege. Kafamalege. Lui mana diri ane ki? Hmm. Nito do o misiri oleh dini wow. Ini nego. Okay. Mhm. Eka kau rekali teh. Yes. Terkait dari ha. Kuruta modo oli mumu tuwe. Mhm. Nego biro le amuri tumono. Yes. Yeah. Mhm. Nana terkait dari kyo kege. Kuruta mudo Afrika mutware Amerika ni uhuthu no kuruta mudo o Afrika imeshire ini ni gondo la muritu muno ni ni mindset uri fagito yes tirugu mifagure mifagure aje go shiria to Mac Morgan na nikio ge tumaga mudo atwarwo kiganjo mudo wa kawaida athi athondeko arutwo uraya aha Nika na tuweke muthigari. Ee. Ehe. Yes. Adima ya kiti kule mama nyagari kitu walikiri ya maragia. Madam Karo waka meti maximum prison no atuwele. Niki hitu maa maa liya tagi bori. Wanini onoko ni mwe kono kia. Wewe kutenda kukucha wapu pani. Mato wapu. Atutuwa ura iya. Ee. Nika na hard work edu kiki. Aha. Naru wila mulito wili. Yes. Kuruta ura iya. Ine guo. Nika na otonye muthigari. Ee. Ogo nogu wadhinu wohonokio. Kuruta mudo o Egypt.
Nigga thom we kire o gai na mu kire o kana ni umurute o Egypt o thira mutwe wake atige kuririkana kana atige kuririkana marege atige kuririkana itunguru dakana shirikane dakana sigwete and kyo dwa ya bible that the man ni one kai beru ini ado grinyi ge no shena sha o shetigarire na kare buna Joshua magitigara ni ni tondu waki ado ya mari na o misiri muingi oh yes Na rekoro mudu mwe no ahonoke mudu mwe no ateithio ni ngai aume kwa goma na ariganu ni ciko ciothe cia kwa goma na rifalifu na rifalifu okay no mudu mwe amothe mangihanika atia mangihanika oriria thakame igingirira oh yes The Kamei get it. The blood of Jesus. Yes. Gaya kira mudu wetu Haroni. Na mudu wetu Musa. Yes. Akimena tuwa kinyaruwe kiro kiki. Nili yoni ni mudu wetu Firauni nuradhi na bila kungangana nake. Akimena ni tuko ziki kiro kiki nake. Yes. Akira Musa na Haroni. Areria doa ya Israeli. Omere onyubo onyubo makurome na gaturume. O gaturume onyubo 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 onyubo. Na gaturume gakari. Kata de komudo gwe to Johano nire. Okay. Okay. Akiuga atiri one igaturume. Riria Jesu athire kufati haria Jordan. Mudo gwe to Johana nire akiuga one igaturume ka Ngai. Karia gokite gukua mehia mothe makirindi. Gukua. Gaturume karega kuaga. Yes. Okay. Tathikiriria haha. Yes. Riria family sia setiru guo ri. Ngai Jesu akimera atiri uria mugwika ni ndenda kurehithiria muthiro guko Egypt ni kurehithia muthiro na ni nguraga marigithathi mothe maria meguko Egypt either ni irigithathiri ando ka ni ria mahio ka ni ria ki mahio mothe ngobe buri all the firstborn ngobe all the firstborn kana ni ki giothe kire giciaritwo ki first yothe ni gikuragwo yes Okay, na ngai akihita ogu no akimera atiriri na inyi muririkane muri oguku no imagine family koro family ogukorwo muthuri akorwo first born kwao mutumia akorwo first born kwao amena mwana first born na matiri ogi yeah kwani ndathi na mwiki muno yes ona mahio na mburi yes ciothe Gaya kwenye kushinina. Okay? Na doya Israeli li na omale kuku Egypt. Kuku kiyodwe kiri. Gaya kiyo nane kumakwala onao. Okay? Akimera ni masharia gaturume. Magadhi ije. Na yodha kame yako li. Mahake mirago. Okay? Mahake mirago. Makahaka mirago. Nigeza muraika wage kuoka. Ako onadha kame li akarugirira. Kukikana Passover. Okay? Yes. Akarugirira. Nagu ya tiri kalite nitu kato ni horoa fastipon. Yes. Niki gatu mbaga, niki gatu mireka ya mere. Mahake mirago dha kame. Yes. Okay? Nui murago ne kugate ya. Murago ne kuga leigiriro. Leigiriro. Kunde leigiriro, gayera diruna leo. Nariri, murago li, Nikuga nere igiriro rya mucio cio kana rya nyumba yo nego ma fast ipo ni maya maroragwo ri maroragwo toro nirio ri igiriro rya family yes okay taru andu ari othe marigithathi ri niho niyo family ya biririe okay yes taru irigithathi rito gwito muciri ta gobici niwe waikarire ndaini ya mami ewa bere Nuwa wala unchile. Nuwa wala unchile daya mamuani. Yes. Akikara kuhu. Kuhu, na hitu toshari toro toliado keda. Nani daya sila dewa keda na bainyanya. Kana keda hau uguo. Nuwa hali likana. Ito kutara. No, ligatero. Keda tia nini. Okay. No, lilikane asio the magerete. Hau pisi ya kwa midari ya pere. Nema. Aya gena oni homa komaga. Magiuka makomete ro hau. Magiuka makomete ro hau. Ku murango no. Murango ni the firstborn. Ushi no murango. Kiria kiega ngai akenda gwikiugiria thini wa family ini. Ageragira gwi firstborn. Okay. Okay? Na kiria kiurwenda kuingiria. Ageragira gwi firstborn. Okay? Ugune kuga ati nike ma firstborn maingi. Uria watherema ni gutherema theremaga. Okay? One. Uri anake wa tufa. Ikai, tonto ingi.
Oria watu fa na sho dili kalite. Na ni maudu dwireti. Ma fast boni maigine wa manyo wa magako mafarafara. Muno. Okay? Na shaitani ni amenya oyo niwe murango wa family ino. Akamenya gorwa na mudu uyu kinyamarigiririo. Okay? Akarwa nake. Anikio ma fast boni maigine maria me ha Bible ini. Maria marutiro igongona. Okay? Yes. Maria maru tiro magongona maukuri. Ma first boni macio ni ma tuikire ndugatana na cia Ngai. Yes. Tondu makoragwo aingi ao aria mahonoka na metekira Mwathani na aria merutira gutungatira Ngai. Aingi ao matuikaga athenjeri Ngai. Oh yes. Okay? Ni kana ndo ta mundu wetwa Samueli. Samueli ni ndu uria atungatirwo. Riria hana amenyire ti mwana wa kawaida enake, agithi akimunera kanithaine na akimurutira igongona. Riri kana mundu wetwa Johana. Johana ri aciarirwo ona akegithi akirutira igongona. Riri kana mundu wetwa ni andu igithi ni wa madikoine. Riri kana mundu wetwa Samson. Okay? Riri kana Jesu onake tondwe wali wa mbere ndaine ya Mariamu. Okay? Na agitwarwo kanithaine na gukirutwo kinya igongona na magongona makirutwo maingi muno. Ku ni wega kinya kugia na ihinda ria gukura firstborn. Yes. Okay? Na mago mahu kaigwa atiriri. Ngai akiuga ni nguraga marigithathi mothe. No ni tondu ni mamurango ri. Inye moko haka thakame mirango ile yanyu nigetha mirango iyo irugamirire first born uria wi nyumba iyo. Yes. Hey. Kundi kuga atiriri murango uyu ri niguo wahakwa thakame niguo urugamirire irigithathirira thithini wa family iyo. Bible yauga kiuga atiriri mwana mohaka thakame muraika wagikuoka kwananga ni akarugirira ni gukagia na Passover. Yes. Uguo ni kuga thakameno ile hinya wayo ni rarigiriria kinya gikuo. Thakameno ni iratutetera. Oh yes. Na thakameno tugiria atiriri ni gaturume karia Johana onire. Akiuga onei gaturume ka Ngai. Karia gokite gukua mehia mothe makirinde. Reke ngwire mwaritha witu na murwa ithe witu hari yori. Ni kuri no mwe uri okuaga. Mehia matiri nima. Ni kuri no mwe tukuagira mirigo. Nake niwe Jesu murwa Ngai. Kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Na thakame yake. Ni tuheaga fellowship. Oh yes. Na Ngai witu. Hallelujah. Ni thakame yatunyitithaniri. Na Ngai witu. Thakame iyo ya Jesu niwe tumaga tugie na thayo na Ngai. Uiguano na Ngai witu. Thakame iyo ya Jesu niwe tutheragia. Kindu kingi kia mwisho karitei. Ndiamia niwe tuoe. Thakame iyo ni nifukuritagwo revelation. Kana kuguririo 12 mwari wa 11. Yugaga atiriri. Na ni mahotire Shaitani. Na undu wa wira wa tunwa twao na thakame ya gaturume. Oh yes. Thakame ituheaga uhotani. Mahotire Shaitani na maundu meritu. Wira testimony. Yes. Testimony is very important. Riria mundu araruta wira. Riria mundu arauga nie ndina Jesu thini wakwa. Riria mundu arauga nie Jesu ni ahonoketie. Riria mundu arauga nie ndari mwihia Mwathani akingarura. Riria mundu arauga nie ndari murwaru Jesu akihonia. Mahotanire ni undu wa wira wa tunwa twao. Oh yes. Turona mundu gwetwa Petro. Hindi ya Jesu amuririe inywe ni nyemuga ndiyo. Petro akiuga atiriri. Nie ni njui ati we niwe Kristo. Mwana wa Ngai uria wi iguru muno. Jesu akimwira atiriri, we Petro ti mundu wina mwiri na thakame wa kumenyithia uguo. Na Petro akirwo ni gukuhe macabi. Riu kuringana twakinyana. Gwaka iguru riaku gwaka kanitha. Yes. Njoke nguhe macabi. Yes. Kiria ukoha guku thiri gukoha kuria iguru. Na kiria ukohora guku thiri gukoha kuria iguru. Uguo ni kuga Petro. Okay? Ni undu wa gukonfess. Ate Jesu ni Mwathani. O kigoro kiu tu. Akiwa Kristo niwe muru wa Ngai. Kigoro kiu tu akirwo ni gwaka kanitha iguru riaku na ni gukuhe macabi. Uguo ni kuga tutoragia Shaitani na undu wa wira wa tunwa twitu. Number 2 ni tondu wa thakame. Yes. Ile itiri umuthakaini. Thakame ya Kristo. Na muthenya wa umuthi thakame no ni gutuhe uhotani.
maudu maria mothe turagerera maudu maria mothe muthikiriria ena muthini wa muturine wake thakameno ni gukuhotani tondu bibi ugaga ati ni undu wa mitunda ya Jesu ithuri tuhonaga ni undu wa kuri ahuriru ni tuhonaga mirimo itu na kwina hinya thakameini ya Jesu tondu kwi mundu ringi wararagitwo tuku andu maitagwo kanitha ni maitagwo tuku no riri niguo thakame ya Jesu niyo tuhotanagira ene ma niwe ngigutetera ndukamakirarwa na ndorarwa bara na ndukamakirarwa na maroho mariku niguo okay by the blood of Christ thakame ya Kristo iyo niyo tatagira mundu mundu ria wa Ngai kuna ene ma mundu ria wehende kwa Ngai ucio ni atetagirwo ni thakame inwe riraga ino yaragia maundu mega na kaita thakame ya Mwathani ni kwaria wega buri wa Kenya ikwaria wega iguru riria tiri uyu Mwathani atuheire ikwaria wega iguru ria biashara ino irahinguruo ni muthikiriria ikwaria wega uhoro wa ciana ici cirathii thukuru thakame ya Jesu andu aya me ngari-ini ino ndirenda gukwira ati thakame ya Jesu ikwaria wega muguthereema muguthii na mbere Ngai amugitire amuthengerie mogwati thakame ya Jesu irwaria wega igura miturine itu hallelujah gutiri rutangaja iyo niyo thakame ya Jesu thakame ile ina hinya na nima kwina rwiru wa thakame rwa Emmanuel mwe mwene na ehia magiingira kuo ni mohagirwo mehia na thakame iyo niyo iratuhe protection na thakame iyo niyo iratuhe gutherema na guthii na mbere. Good morning guku niguo kamemeke ukamu igitha 11 na dakika 25. Thank you muno ni tondu wa gukorwo unyitanire nani kuma rira cihadire thaa 10 na ngikiona my family kuria mwena wa Facebook na family ino ni ngegetie muno ni turari na uhoro wa guteithiriria kahika kuria Kenyatta na kuria tuku Kenyatta na biru ikorwo inene muno na kahika ugagiteithika Kenyatta makiuga tondu nyina ndari na uhotire maki wave biru ya hakuhi ngiri magana manana na uriu magikiuga atiriri na inyuĩ mutigithi mukihange tondu lung the left lung mahuri make mwena wa ũmotho ni mathukangite muno koguo mwanake ũcio wa mĩaka 12 arabatara oxygen concentrator na which cost around 130 na nĩ ngoretwo ngĩũria family ĩno ya Facebook na mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria wa Kameme no acere kũrĩa Kenyatta orie mwanake wĩtagwo Peter na nĩ gũkorwo ngĩheana marĩtwa make ese ward 7D tondũ mũndũ no akorwo na mũtungi ũcio nyũmba hihi marĩ na mũrwaru na matiũhũthagĩra rĩu rĩ ndũteithie mwanake ũcio nake tondũ ndagwĩtwo ũrarĩ mũrwaru na no ũkorwo wĩ hau no ũkorwo ndũrĩ na mũtũngi no no ũhote kũmũgũrĩra mũtũngi ũcio koguo rĩ na ngacokia ngatho nĩ tondũ arĩa othe merutĩire aingĩ mũno mũno arĩa merutĩire na njokerie madam Caro ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kũinitiate na gũkorwo akĩcugurĩka nĩ tondũ wa mwana ũcio na gũtigĩrĩra atĩ mwana ũcio nĩ acoka na arũgama wega na mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake no arĩkundio tũmaĩ ũrĩa wothe wĩkaga gũkũ thĩ ririkana kĩrĩa gĩothe ũreka thaa ici kĩu no kĩo ũrĩgetha maũndũ marĩa ũrekĩra andũ mũtũrĩre-inĩ waku ona kũu wĩikaraga ũrĩa ũtiritaga andũ reke ngwĩre ndũkariganĩrwo na mahau mbere no ũgakora gĩgwetereire koguo rĩ ndũkĩige maũndũ mega ndũkĩige kĩndũ kĩngĩgũtetera na hau mbere nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre na tũgaicokie ngatho nĩ tondũ wa kuwe ũrathiĩ na mbere Lydia Chege thank you so much Pili Mswahili David E. Doria aroga tubarikiwe sana mdogo wetu Prince Paul Waraho good morning my brother Waraho thank you muno ni tondu wa gutunyitirira ngina kieri orodo mwana mdogo wetu Sara Njathi Sara Mbuthia Shirwa Uhuru Market Maiko Waweru kuri mwana wa baba dogo ndimwendete muno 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 Caroline Wanja kuma kuria Seattle Washington arajira ndimuthakire rwimbo rwitagwo tugirwa makumbi pilot rwimbo rwo gukorwa ngigwetha muthenya wa muthenya muthenya wa Thursday mweri 28 wa 10 2021 na umuthi turathaka nyimbo icio ciana hau kabere ciitagwo TBT na ni njũĩ atĩ no wega gũkĩririkana nyimbo icio cia tũrathimaga tondũ ona thaa ici no ciratũrathima ngwĩrire angĩkorwo wĩna rwĩmbo hau ũngĩenda ngũthakĩre he mũndũ ũkũnjĩrĩte ndĩmũthakĩre rwa John Ndung'u ngĩakanjĩra ndĩmũthakĩre rwa mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Paul Njoroge Paul Njoroge
Thank you very much, my brother. Shirwana, I was cool, can I get you a B?
Mwangika Flora, sante sana. Na gage koro giona mundu gwito pasta Muirure ya koro kanitha wa Maranatha kuria mwena wa Thika. Ni arathimo muno ni ndumiriri iyo. More power. More power. Thank you. I'm tuned. Na thank you so very much. Mudogo to mwenyewe wa ya kuria mwena wa Thika. Asante sana and good morning. Na gage koro gishokie gatha muno ni tondu wa kuwe. Moro wa upendo na duati wa gikoba ayo the magetuthikiriria. Asante sana sana sana. Mudogo gwito shiru wa karagatha good morning. Ni wana huko wega na muthenya wa muthi ukiri muthenya wa TBT nikio raigwa turathi tukihutagia nyimbo icio ciana hau kabere nyimbo ciana hau gatene cigagituririkania kuria mwathiaga kesha na ngwatanirwo tene na ngwirire tutikanariganirwo atĩ nĩgwĩtwo twĩtĩtwo nĩ tondũ wa mũciĩ wa matu-inĩ Hosea Kamau, good morning, asante sana shosho miji miji thank you mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na no turathi na mbere kũgoca Ngai gũtirĩ ũndũ ta nganja David tu ni mwihokeku uyu atakoretwo Jerry otugithiaga na mbere nigetha ndungate Ngai akorwo agituhoera na ngagithie na mbere gukumenyithia ati mwanake uyu gwitwo Peter ekuria mwena wa Kenyatta na kwĩ mũndũ ũranjũria etagwo atĩa tondũ no ũgĩthiĩ kũu no ũkĩmuone Bibilia yugaga atĩ ĩndĩ nĩ ĩgakinya twĩragwo atĩ ndarĩ thibitarĩ ndũkire kũnyona ũkire kũnyona mũndũ ũgwĩtwo Peter Kareko nĩ wa mĩaka 12 kũrĩa admitted Kenyatta nĩ mwanake mũnini ward 7D na mahũri make magĩthũkio nĩ TB na arabatara oxygen concentrator na ĩrĩa cost 130K na no korwo wĩnayo hihi mwarĩ na mũrwaru na agĩkĩhona na hihi no kĩmũteithie nayo nĩgetha agĩthiĩ agĩteithĩke onake mũcerere kũrĩa Kenyatta na Ngai rĩgũkũrathima na maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me sawa sawa. Good morning. Ngũrire mũthenya wa ũmũthĩ tũrathiĩ tũkĩhutagia the TBT nyĩmbo icio tũrakĩririkana na hau gatene request yaku nĩ kũgerera 20014 na kũrĩa thĩinĩ wa Facebook ya PK Karite Original na Kameme FM Official weyaso nake etagwo Henry Waweru atĩnjĩrĩga Ngai ta maitho Asante sana Apostle SC Mudhoni ya kule mwena wa United States of America. Thank you so very much. Na todo wakuni tena hamwe na hivyo rushini romothi. Na andakino ni gweda tu Bishop Pipi Ngure kuro kitu hoya. Na ni ukulirika na hemu hile tu gire ni aradhi shira ine. Nejo kilira tene mudo na shira takomaga. Kuro ya mumba kumuno kwe mudo ratu dikiriria muru waru. Kuna mudo ratu dikiriria ni aravatara dhaka meyo ya Jesu. Makiriria muno. Nedo wakome nyana na muadhani.
In him we have redemption. Redemption ni horo gukurwo ringi kana kugurwo ringi kana gukurwo na jire muthikirie wa kamwe ka muingi ni kuri gukurwo kumanaga na thakame ya Mwathani Jesu ile yatuhiire mathire mothe ile yatuhiire mahitia maitu ile itumaga mundu aigue ena ngoro yake ina hinya ni tondu wa kumenya kwina thakame iramwariria kwina thakame mugurite kwina thakame ingimukura reke tuhoe iragucukiria ngatho ithe witu wa matuini ni undu wa gutwariria na njira nene muno ona ningi watwariria kinya uhoro wa first bonds watwariria uhoro wa thakame yaku watwariria ndeto nene muno yaku kuma maandiko-ini maku matheru ni ndakena ona ndagucukiria ngatho ni wega ni undu wa muthikiria wothe wa kamega ukamwikia aria hothe ari Mwathani witu niutugegetie niwikite ngoro citu wega ona ugacienda no gaciguira tha ningwambararia muno thakame yaku iwe kuranaga tondu hatari thakame iyo gutiri kurekerwo kwa mehia Mwathani mundu agikigathiriria na ki ithe ti thakame yaku itumaga twitikirike ithe ti thakame yaku itwaragiriria ithe ti thakame yaku itutetagira nindagucukiria ngatho ni tondu wa wega waku watwira ati ni aragia maundu mega gukira rea hafiri riu Mwathani thakame ino ri ndirahoya ngai rucino umuthi yarie maundu mega hari mundu wothe uthikiriirie no uraigua thauti ino in the name of Jesus ngai wakwa ndagucukirie ngatho ona ni tondu uria wina ciira ni tondu Mwathani we ni kumutetera katika jina la Yesu we niwe ukumuhe thayo ndahoya umuhe gikindirio ngoro yake ndamihoera hinya Thini watu na Jesu Kristo. Adaho ya liu rugame Mwathani. Rugame nake. Umuteithie. Umuru irire. Rugame na kihoto. Anigetha litu wale ya kulitu wale goshago. Onare ya Mwathani madhi gotine. Mokila meha alirie. Mwathani ya gematuye magetuye ruatea. Agematuye sila waole yoguthi nabere. Gai witu daho ya. Nigetha Mwathani wetekele ushira umuthi. Uteithia mudu umwe. Uri ya gai witu kurugama nake mudhi wa umuthi. Ona kuri ona ngimekitwo ciiko njuru ni andu aria angi Mwathani angimagatunywo migunda yao angimagatunywo indo ciao ni ndahoya muthenya wa umuthi Mwathani aria mekuroka magoti-ini Mwathani mone kihoto kiao ni ndacokia ngatho ni tondu we wi mwega ona ni wega ni tondu wa aria Mwathani urathi kuhonia mokira maria arwaru no ni ukumahonia muthenya wa umuthi ni tondu we wi ngai na gutiri ukihana tawe angimokira matari kirigiriro no ngai witu niramahe kirigiriro tondu wina hinya wa gwika uguo Mwathani ndahoya thakame iyo yaku yaragia maundu mega yarie maundu manene iguru ria muthikiriria wothe iguru ria atumia na athuri ona ciana nini na anake na airitu thiini wa ritwa ria Jesu githi thakame yaku ndiheanaga ũgitĩri niyo ndahoya kona ciothe cia bũrũri wa Kenya Mwathani ona mĩhaka itu Mwathani ndamĩhoera thiini wa ritwa ria Jesu kana ni rĩera-inĩ kana nĩ tĩĩri-inĩ kana nĩ maĩ-inĩ nĩ ndahoera mĩhaka ya bũrũri wa Kenya ndaria thakame ya mũrũ wa Ngai anĩgetha ĩtũrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndaria thakame yaku kũrĩ arĩa marathiĩ thabarĩ makĩhũthĩra ngari Mwathani nĩ ndaria kĩrathimo ndaria ũhotani nĩ megũkinya na thayũ na Ngai witũ nĩ gwĩka maũndũ mega maũndũ marĩa mothe caitani abangĩte na mĩbango yake yothe kũrĩa guothe aigĩte maũndũ marĩa mangĩhĩngithia andũ aku matigakinye kũrĩa marathiĩ ona ningĩ kũrĩa arathondeka mogwati ma barabara kũgerera thakame ya Jesu barabara ciothe ndaciarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu barabara ciothe ndahoya citherio nĩ thakame ĩno ya Jesu anĩgetha andũ aku mathiĩ na macoke na thayũ katika jina la Yesu naguo wĩra wothe mũru wa caitani nĩguo ndagĩra kĩene nĩguo ndathũkangia kũgerera thakame ya Jesu na ndahoya rĩu Mwathani amenyerere andũ ake mathiĩ na macoke na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa nao maroha thabarĩ ciao cia gũthiĩ na ndege gũthiĩ kũnene mabũrũri ma na nja ũi Mwathani ndahoya atĩrĩrĩ
maroho maria maikaraga kuria rera ini makanyita ndege magaka maundu maingi moru makariria bara nidahoya riu thakame ya Jesu iromomora wira wothe moru uria Satani afagite kuria rera ini katika jina la Yesu nidahoya riu mwathani aromahe thabari njega maguthie na thayo na makije kuria marathi na thayo ona magatucokerera na thayo thiini wari twa Jesu Kristo nidagucokeria ngatho mwathani witu tondu we wi mwega na gutiri ungi uhana tawe nidakaria thakame ya Jesu kuria na migunda ino kuria andu aya maragura migunda kuria maragura broti ndaria thakame yaku imatetere thiini wa twa Jesu gutiri mundu gute kindu giake thiini wa twa Jesu Kristo ndaria maruta biashara ona nidarega mabango yothe ya Satani kwigo kwi no mwe wokira na Satani amubangeiri ati biashara yake ndiguthereema ni uhoro ucio wothe ndaregana naguo riu thiini wa twa Jesu Kristo wa Nazareti ndahoya kirathimo kia Ngai ndahoya uturania munene wa Ngai ona thayo uria umagite ni kia kwa Ngai in the name of Jesus ndahoya riu mwathani aroto aragwikaria muthikiria wa Kameme aragutongoria aragwikira wega aratuma njira ciaku ihinguke ona makiria akurekere mehia maku anigetha ugathamaka uthamakine wa Ngai wa tene na tene ndakewera mundu wothe uterithite mehia make aerire riu anigetha aberie riu gutwana hamwe na Ngai wake uria wa mumbire thiini wa Jesu Kristo wa Nazareti ndacokirirwo ni Jesu ngatho na ndarine nehia tondu nio ritwa rina muoyo in Jesus mighty name we pray amen and amen. Amen and amen. Let's go Bishop Pipi Nguria kuma kuria Hope of Life Family Church mwena wa Githurai. Amen. Na Friday no tukakorwo na kesha nene muno kuria. Yes, tukakorwo tuna kigosho night. Mm. Kigosho night. Kigosho night kira ki host guru guru to the Black Indian kama wa Kamlesh. Yes. Na ni mwenyewe ni goka ginya kanitha ine to ai koroto hamwe na inyu kwa kesha. Wow, karibu sana. Karibu sana. Na kuguo God bless you so much. Na mudu gida kuranirie nawe ni tondu wa more information maybe yes. Kumeta kanitha leo ni no tutehe na baya yaku ya thimu. Yes. Yes. Na namba yako ya thimu muthikiriria wa Kameme niwe no gukuhe na mudu akinya Githurai 45 Githurai 45 mudu mete na Thika kana mudu mete na town ya Nairobi mudu acoka Githurai hura about mudu acoka gathie Friday the progressive wa rugareri o how o branch on the left a how ni hotori ono mudu tuikurirwa conference ya thinabere tunadukata cia Ngai nene muno muno ile mwathani ya Brarity hida riri koguo karibu sana na Friday twako tuna kikosho kinene koguo niko kwa namba yako ya thimu hili ukienda undoro wothe kana ringi mahoya kana ringi kiuria kana kujuria Ngai ni ukurathima namba yako ya thimu muthikiriria ni 0721 11 66 44 shukrani ringi 0721 11 66 44 Yes. Thank you. Kabisa etako Bishop Pipi Ngure. Mutabuni wa Kameme kama thank you muno Bishop Nodo wa guturathima. Karibu sana. Na thank you muno Nodo wa gutuhe kiugo muthenya wa umuthi. Nijo kwina mundu wa horo kwina mundu wa gena kirigiriro. Dai kumi na igiri tigari tienda kai kumi na ithatu. Ewa irire kwetigero Ewa irire Amen.
mathama ngai witå korwo wä mwähoke kuona kana thona å cio ke na njä ra cihana atä kana no cio ke icemanie nawe ikå ngethere ngai witå no nginya arä ikå rwä rä ra na rå cinä rwa må thä ngai nä agå korwo rä ra mbara ciothe nä tondå ngai nä onete maithori maku nä gå kinyaga handå gakiro gaita maithori warora harä a ngai akå rutä te na manama warora kå rä a ngai akå comborete mwatå kainä ngai aga gå comora kå ndå andå anyu matangä agå comorire ä kai ngai å yå akä rä mwega atä a må ndå gwä two sky karish asande sana na mary size Abigail Maina, thank you so very much. Na todo wa watu yun thini waka meme kayo kamo iki. Asante sana and good morning. Na hena madamu iha hora jira PK karitei hoera. Tago feidi wabu yara uga please pray for me. Nasikia nimefika mwisho na getike hoera leo duga teaga iyeka. Nile kuhutia motorira wako na gaine kukura adhima. Damaris Karemi, good morning. How are you? Susan Kimari. Praise the Lord, David Kenyanjui, Sara Njoroge, Anna Kirag, Esther Wairi Mwago, Ishi Kuruth, na mdogo ito, Kevin Ben, Gajaro Kulirikana. Miri ndomu wakoroko kule mwena wa, atoroka kule mwena wa Saudi Arabia, Grace Koi, asante sana. Mudhuli ya lete mwono ni arahuka na neoka na nga iguwe weka mwono. Etako Njoroge James, mudhuli wa kanitha goko ugu mena Pastor Sir James. Good morning, my brother. Akwarä ire metha gatagatä-inä gaku na thå koguo thå nä cia bata må no tondå nä cio audience nä wagenia gä tä o hendä ä rarä rwo metha na njokerie ngatho må ndå å gwä two Catherine Mwangi na njokerie ngatho må ndå å gwä two Jenny Wangarä aya nä amwe arä a marå gamäte na mwanake å rä a wä kå rä a Kenyatta na for more information nä å rathikä rä ria å ngä ngä ra thä inä wa page ya PK Karitei original no wone information ya mwanake å cio mwana å cio mä aka ikũmi na ä rä na å rä a ngai angä gå teithia no å kinye kå u Kenyatta no å må teithie na ngoro yakwo nä ndäraigua å ru må no rä rä a mwana å cio ndäramuonire na ngaigua ngai aromå ririkana na ngai aromå ä ka maå ndå manene. Thank you so much for tuning in. Yeah.